Mbere ya thirikari cia matura cianjĩrĩrio, itura rĩrĩ rĩa Mĩtahatũ Gĩthũngũri rĩarĩ itiganĩrie na aikari makona ta mariganĩire, no rĩu mareganĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkinyĩtio gũkũ. MCA no agakorwo na kĩgĩna tukahota kuoya kanyamu na tukahota gũkorwo na tũgaikia mathako-inĩ, tũgaikia maũndũ-inĩ ma driving, tũgaikia maũndũ-inĩ ma taranda, at least tuhote kũinua ona mũikari wangĩ ona mũndũ ũcio mũnini ona tũkĩinua atumia na athuri bado na tũjali rũciaro rwa rũcio. Barabara iria ciakĩtwo na gwĩkĩrwo maramu ikĩhotithia mahote kumĩria magetha mao na kũhũthia mĩthiĩre, gũkũ oho magĩkinyĩrio motungata ma ũrigitani hakuhĩ. Nĩ tũkeneire biũ tondũ rĩu ongorwo nĩ ta thibitarĩ ta ĩrĩa ĩho na nĩ tũrahũthĩra na nĩ tũramĩona. Ciana basarĩ nĩ tũcionete, koguo nĩ tũkeneire wĩra wake. Security gũkũ kuma hingo ĩrĩa borithi yeheririo harĩa, tũtirĩ twareherwo borithi ĩngĩ na tũkayaga ũhoro wa post tondũ he maũndũ mahanĩkĩte maingĩ mũno. No na gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa Mĩtahatũ ũkĩũria kwa ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte mwaka-inĩ wa kĩmbeca wa thirikari matambĩrio maĩ ma kũnyua ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ yao, kuona no ndobori yenjetwo na itangi rĩgakwo. No mĩberethi nĩyo yagĩte. Ũndũ ũcio twĩna thĩna mũingĩ mũno, korwo kanjũra witũ nĩ atũhe maĩ ma kũnyua, ona mĩaka no tuongongerere nĩ tondũ nĩ tũkũhurũka gũtaha maĩ. Maĩ macio matikoragwo me matheru ũrĩa andũ mendaga, no tarĩu tũngĩreherwo marĩa nĩguo nĩmo mangĩkorwo mangĩteithia andũ othe, tondũ kũrĩa na andũ nginya matarĩ na handũ ha kwenja nginya irima rĩu. Tondũ mĩberethi nĩ yarĩ kuo tene, no gũkĩingĩra maũndũ ma siasa igĩthũkia ũhoro ũcio wothe, no constituency ya Gĩthũngũri through Mheshimiwa Kagũ Arĩndia nĩ atũreheire borehole harĩa, na kuma hingo nĩ mwaka ũrathiĩ gũthira na gũtirĩ kwagĩa maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mĩtahatũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.